Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru rugĩte thibitarĩ nini ithano iria ciahotomire nĩ irĩkĩtie kũhingũrwo na ikanjia gũtungatĩra mũingĩ mwena ũyũ. Icio ingĩ ciatigara nĩ tũkũhingũra mwaka ũyũ ũtanathira, na nuthu yacio tũkahingũra mwaka ũcio ũngĩ. Tondũ mĩbango no mwaka ĩgĩthiĩ, tondũ kũhingũra nĩ mbeca, mwena ũkoniĩ madawa, equipment na mũruti wa wĩra. Thibitarĩ nini 26 nĩ cikũhingũrwo gũgĩkinyagia mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte, na aruti a wĩra matanyihĩire 300 maandĩkwo wĩra nĩguo matungatĩre mũingĩ. Building ĩyo tũraka ĩgũkorwo ĩna structures ciothe, maina theater, ma x-ray mothe marĩa magĩrĩire, atĩ waingĩra ũguo ũkiuma maũndũ maku nĩ marĩkĩrie mothe, na kweheria congestion thĩinĩ wa outpatient department. Aikari nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩa thirikari ya kaunti kũmarehera ũtungata wa ũrigiti hakuhĩ nao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũmehereria mĩtangĩko ya ng'endo ndaya iria marohaga magĩthiĩ gwetha ũtungata ũyũ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa harĩa kaunti ĩtũrutĩte na harĩa tũtwarĩte, gũtũteithĩrĩria gũtũhe mbeca cia gwaka thibitarĩ, na nĩwe ĩyo nĩ twahingũra nĩndĩku. Kũrĩa gũtigĩrĩru rĩ, kũrĩa gũtarĩkĩrĩire rĩ, athiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria. Ningĩenda kuoya mweke ũcio gũcokeria Lee Kinyanjui ngatho na kaunti ya Nakuru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte gũthiĩte na mbere na gwĩka, nĩ tondũ wa gũtũrehera thibitarĩ hakuhĩ. Thibitarĩ icio ciahingũrwo ũguo, andũ nĩ megũikara wega, na andũ rĩrĩa maikarĩte wega rĩ, ona afya ya andũ ĩ njega, nginya ikonomi ya kaunti nĩ yagĩra. Afya ya andũ ĩ njega, ona ũhoro wa wĩra nĩ wagĩrĩra. Kwararamio gwa thibitarĩ wa Naivasha kũrĩa gũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 300 nĩ ũkũhũra njeki ũtungata wa ũrigiti kũrĩ mũingĩ wa Naivasha, akiuga waki ũcio nĩ ũratanywo kũrugũrio wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Tondũ kansa rĩu nĩyo namba 3 harĩ mũrimũ ũrĩa ũranina andũ aitũ. Tũkĩona twarĩkia kũhe andũ kemotherapy, tũratũma tũma Kenyatta kana Moi teaching referral magathiĩ gũcinwo kũu nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩtagwo radiotherapy. Rĩu kũnyitanĩra na thirikari nene, nĩ tũraka banka harĩa Provincial General Hospital ya mirioni 500 na yenderete mũno, na gwĩkinyia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka mweri wa gatandatũ ĩgũkorwo ĩndĩku na macini ĩkarehwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra rĩa Mũnunga Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa ni Festus Lango.